Nego kuria akiuria. Nego kuria akiuria. Nyoko akiurio wa ikaire ko nego ugira ira. Nero nyendete muno. Karibu sana daktari. No muno. Boy. Muno nyembo ni tuma jigue dajia kwa bururuka. Ona niweka wega mucera tutieregaine. Niweka wega niko hura rwimbo ru tondu njokete guthie magongona mothe. Ona kundu handu hothe wakora Gikuyu ona korwo ni ngurario ugakora rwimbo ruria rwaino ni ruriku. Rwimbo ruru ri ni rwa Irua. Ungirora ta ciugo cirorio nyuko akiurio waikaire kuri ni nyimbo cia mararanja ni ciugo cia mararanja. Ungirora uguo ni kurio nita ndumu nita itagote ihe ici cigituma nigetha ikarue. Uhoro wa kugira ira nigetha ihe itherio. Citherio ni ira ria rimite Kirinyaga ati ciana ikona gya kwihaka. Kugira ira ciana ikona gya kwihaka. Koguo ungirora ni kuhariria kwa Irua. Ni kuhariria kwa Irua ciugo cirero imwe ni cia mararanja imwe ni cia kuhariria Irua. Koguo rwimbo ru ni ruinagwo riria mukuina mutikaruinage magongona-ini maria mangi no ruino hindi ya ithemba ni sawa tondu ni nyitanite gucoka na guku magongona maria megukorwo meo no thutha wa ithemba na maundu mau mangi ma Gikuyu ruru rwina tune njega ya Gikuyu no rwagirirwo kuina hindi ya mehariria na hindi ya Irua hindi ya mararanja ndakiuga na hindi ya no tukinya hau ithemba-ini na kuu kungi wathi magongona mangi ta Burario uthoni tutikainage ngucu ni ngucu. Njitagwo Njoroge wa Mugo. Mucera wa mbere ya Gakuo rika ria Maina na ni wega twagicoka ringi na gwitu ni kuria Marumanet mbura ni nene ndigire andu mari wega na he kaundu turarikanire na athuri aya. Ona twacemania turi athuri a kiama tugatiga kuonwo no athuri ara mathiaga haria mwaki-ini kuria mburi. Turuta mawira ma guteithia bururi. Ni ndi CEO wa Central Kenya Development Network kuma Dauma Laikipia University 2016. Na Central Kenya Development Network yambiririo ni athuri agema aya a Meru, Gikuyu, Embu makiona no nginya tukorwo na a development arm. Koguo ni ndongoragia twina athuri metagwa Dr. Karau mari board-ini ya Dr. Kiome na twina mutumia wetagwo Mary Ngethe na ni atongoragia Gema Women na ni turathi twika nginya mentorship ya anake kumuonia atiriri warikia kurua na warikia guthoma kahua kanyure kare wakorire ri thogu angikweherera ri we ni ukamenya kuhanda tutwako na groups ironia andu ciana aria twikite mentorship na aria tutarite amwe ri ni rona riu ni magimarite magathondeka ikundi ciao ta Gema Youth Council acio ni andu chairman wao ni mwaki wa haha weta ugathondeki ni ndegwa ya gacoka ni marathamire ndaguriti etagwo Ndonga. Wathie Gema watho ni mwanake wa haria Nyahuru Manguo mwanake munini 33 years wakiri ukora ni magimarite ki mithiire. Koguo no nyende andu mamenye aria metwirораgira ati athuri a kiama to guthie kuria mburi gutarana gukua muthegi na kuga thai no wega muno. Ni nyenda gutinda ngiuria na mundu wa njuhi kana ndi mwirigaine haria gathondeki mathingira riu me mathingira riu no mathingira mathondekire mwaki utawa mathingira magiaka maheirwo ni Orthodox Church makigairwo kia kinene muno makite mathingira ni twiriga guthie ho gutara ciana nini na aciari ao na riu mena Irua ni njui gwiciria ciana ciao cikiganda na ni muhiano mwega wa miaki ira turende korwo aria angi mereka uguo ni kuria Nyandarua Murungaru matongoretio ni mundu gwitwo Chega wa Muguti ona ni maraka mathingira na niguo tungienda kiama giki nigetha mathingira ta macio ri makorwo mena undu urekwo mahinda maingi na andu no moke ku atumia ona atumia no moke mataro athuri no moke mataro ciana no ciuke mataro hakorwo ni handu ruriri rungicemania mari uhoro wa ruriri na bururi na maundu maria matwigi na ngwice he ungi ukoragwo na haria utongo kwe mutumia twitaga Lea wa thingira haria wa Ringa rwi rwa Thagana haria Thagana koguo no the same model slightly different ira inaka ira ya Lea ri ina kaundu ka tourism kanini. Okay. Very nice. Karibu sana muthuri. Ngatho muno. Kuma twiriganite. O hindiria. Ni ngatho muno nyambe ngeithie muthikiriria mwirori wa Inooro TV na maritwa njitagwo Ngetika Njenga wa Mbote o ri omwe mucera wa bari ya mutego arika meri mawathani wa Mwangi
ndi muihwa nambo ya bare ya marigo githaku ni kya Nyaruri na noni nguru wa mutonya uria wari munagathu juge ni tukenete muno ni undu wa gutwitaga guku inoro-ini tuhota kwaraniria na ruriri na ithi uria twikaga ni kwira twiraga andu uria kwagiriire ta riu hindi iyo twari guku ni ndonire ni ndaugire ati mwana ni mahitia na no gucokera ringi ati ni mahitia mwana guthie kurua nyina atari muracirie no ndi akiugire aria matakiracirio ihitikarue no uria kwagirire ni ati mwana atanathie guitwo thakame nyina akorwo aracirio na akaguranirio kungihoteka oko ni mutumia utakiri muhiku akorwo mwana ucio ni athiete kuhairwa kwi mama we na nyina ni akihoete kirathimo kwi muhiriga na family yao na nigetha riri mwana ucio arikia guitwo thakame turaigire mwana arikia guitwo thakame niguo arikia kunyitithanio na ruirigo rwa ruriri witu na hindi yo hage kohenda mambirie kwihariria o tene juge gugeithie muno ndero gugeithie ni muthamaki Thiongo ajira gugeithie muno Jongo wa Gitau ona ndungu wa Gaithumana ukujite gugeithie shamani wake amakiama ngamini ciothe thiini wa bururi wa Kenya tutongoretio ni ngamini witu munene Kinyua wa Mwangi majira gugeithie mutumia wakwa na ciana na athuri othe akuma kura Kajiado County maiga gugeithie muno ndakinya guku na ngucokeria ngatho tondu turacokia rui mukaro ni kwiritwo hindi wengera muthamaki ni atangathiete haha gutire na irua mwaka uyu no ni tui kuri aria marakiruithirie onoko tia ingi nacio marakiruithirie ri no aitu kwiragwo ngiruithio ni kihi ndogitwika kihi ringi ukireo kihi ogwo tutige mate no tukumahekirira nigetha mamenye toru ciana ni irakingiririe tiri-ini ira citiri-ini riu turorete igongona ria riinuka ndi mutaratara na ni maundu mariko magirwo gwika nigetha ciana ici igie kirathimo itikae kumwo ni undu na thutha gwitu Kavete kwina rio na makauma rucio me haria Valence ni ciana kindu 200 makauma rucio niguo gukire na igongona riu tabariro ku ni chairman witu kuguo no tukwariria na njui ni marerorera ona haria mari othe ni marerorera ona itana rigane mu bwana njega ona maturanguru ni akunjirite ndakinya uko gugeithie santi na ngwire wira wa andu acio maturanguru na thamaki ni kuhoera ruriri uguo matikigira maundu macio wao ni kuhoera ruriri no acio wira wao ni kurugamirira ruriri na kurunyitirira na njira ya mahoya ndagitari Mugoniari ni uga kaundu ka bata muno auga atiriri ati andu matigecirie ati wira wanyu no akirira tatwire uria wikaga ni reke njuge ani njiraga andu thiini wa bururi wa Kenya mundu muthomu muno ni nianga twina wanja koya bwana ona manyo na haha wiro tiguo ndiagira hari kuria thia gwetha boco wakwa ni ndi ndagitari wa dawa na ningithomeire maundu macio pharmacist na njo thomire horo wa infection control kudigiriria mirimu ino igwatanagio na thomire horo wa diabetes management and education na maundu mangĩ maingĩ niĩ ndutaga wĩra kambuni-inĩ ya dawa na ndikĩrĩ o mũndũ kĩrĩ mũnene tondu niĩ nũgamĩrĩire thĩinĩ wa East Africa yothe ngarũgamĩrĩra Africa yothe ngarũgamĩrĩra Eastern Europe Middle East na CIS nĩ kũrĩa Russia Croatia ũguo nĩ ndutaga wĩra na ndionekaga ndiaicaga ndege nikio ringi tugucaria tukona mweri mugima nduri kuo ũguo nĩ ndutaga wĩra ũguo mwatuona haha kira tukaga haha gwika ni kunyitirira ruriri rwitu na njira ya kumahikirira na nigetha tucokie rui mikaro nigetha tweherie maundu maria maroka magakora andu aitu mwaheo kirira kiu wakinyita no geka uria kwagirire wethe uhone na nigetha ukihone na ndori ugo tondu aingi mauga tuthuri tu twa mburi andu acio irira na kuhangira ndaci yao na dracoka ndathi ndorio we muthuri urandorire na manyira muno anjuria na weri to wanyiha uguo kirira giki umenyeire ku reke ngwire ngucokeria uria kumucokeria nie na ni ngwenda kuga ndatuire njiragwo nyingire kiama ni muthuri wetagwo Hamwaniki
ndarora athuri uguo ri nganyira ona nie ngarega no ni gwakinyire handu thutha wa 207 tondu go ndaingirire kiama tukiona rurire rwitu ri rwathi ruhinyiririo tutingikira thi twarie tutingicemania andu maiganona hai ukona atiriri andu gwakinya ona horo cio wa siasa ugaga thamaki na matura nguru matikoragwo ri athuri me kiama-ini matirahota kwaririria ruriri nonire barere yari ku tukoranagia atiriri nigetha ruriri rumenye kwaraniria ri ni muma mekunyua kana ni ate megwiko tukiuga cha ni maheo kirira ni ndaingirire kiama 07 ndaigira kiama wira uria wa mbere twekire njenga ni gucaria professionals andu athomu andu me mawira tawe mundu wina igweta handu mufia wa ikanitha mundu ungirugama tondu ni twi university tondu ko ndakiri Laikipia University twetagwo ni mera ritwa ria ritagwo na keria tugetika tondu uguo niguo twanyihitio tukiuga aca ni tuguthomithia kirira kiria kiagirire na nie twina athuri angi Dr. Apollos na Agmeta wawe tukiambia ka research ya Gikuyu tugicaria athuri aria akuru mangihota kuheana kirira moi kirira kia Gikuyu tugicoka tugithii mabuku-ini tugithoma tugikate nigetha twambirie kumenya niki kiega anake acio mari kuo ri makua mithigi maranyua baki marekate mutugo no wa muthuri kana wa mwanake moiko no aitogio thakame kuma hinde o njenga ngwire professionals tanie na bote na aria angi meho ni ithue tucenjetie kiama ni ithue tucenjetie kiama na igatuke ya gwitikirika ni ithue tucoketie irua riri rire kutweta organized rite of passage andu makaruira handu hamwe no muthi no guo ngumera tiga kuruithiria mwana waku nawe wiki egukorwo ni mwanake tutoi athomithio maundu tutoi tugico akorora ri anyuire bangi aingirire criminal gang athire gwika maundu atumirirwo kuhura ruriri to niguo mibango erere kwa tha ici koguo ri na tumenyete ni uhoro wa ma njenga koguo no nginya ndumetikire gukorwo mari we professional ya Mugikuyu thio thome Gikuyu gia kiugaga atia tondu mundu utari culture because Mira ni mtumwa no ngira mabũrũri maria mathite na mbere muno ta Israel mujiu gutiri ndu angika matambite kurumirira unduire wao ahinde meha na nikio na ahinde wanajitegemea marugamagira unduire wao fiu no ithuire tondu tukiria a Kristo toka twero no twenda gukorwo tugage haleluya no uga thayu kerora uga uru koguo ithuire tu professional tuhotete gutaura tukamenya thai ni kuga atia tukamenya mitugo ira yagirire ni iriku iria tungika umuthi ni iriku iria tutangika ni iriku tukamenya ngomi ni ndu bata wa ngomi tukamenya maundu macio tukarirate tukanyitithania ginya na dini ati ndamenya u ni mweri wa November ndariga no ndatwita na Gikuyu bote no mweri ungithii kanitha wa Catholic uko wa kuririkana akuo ni ati ngomi ni ngomi koguo thina wiha Catholic agithii uge tuhoere akuo aitu a saints na tuge hithai ngomi citu turacithaitha tondu turari horo living dead both of us kanitha naki no mundu tarataukirwo guo egwe tuthuri tu twamborire maratwira ndeto cia tene maundu matangikika koguo muthuri ucio rakuritie guo na manyira mwire wamenyire kirira ni gukienjera kwenjera kirira na mugatuteithia muno inoro tondu turahota kuiguithia andu mato aingi kuiguithia andu aingi koguo no gukwira kindu kimwe ria mugwita athuri haha no wega kuria kiuria kigoria bote wikaga ati itondu kuri mundu turagwo na muthegia tari agathie kiama acoke agathie kauga ni ndaciarirwo na mbugu nie ndaroteirwo nie ni gumenya kuyana kirira reke kirira kiria kuheana kinyite na maundu maria mekuo muthe bote ona turia kiama ona athamaki meho turaikara bururi wetagwo Kenya koguo ngiona ciana ikiuragwo ri maundu ma siasa ni ndingiaria nde wa kiama nde muthamaki acha no nginya umenye thakame yaitika ri ikagwo atia twirurire twagirwo ni gwika atia aciari ao magirwo kwirwo atia koguo tutikiuga ati riu kiama tuikiraga handu mwaki-ini tutio maundu maria marathi na mbere no nginya ciana iria twatara cia kurare megukuma wira-ini amwe meguku studio ici mukoragwo na Njoroge wa Githinji Njoroge wa Githinji twamuhe kiama hako yake ataithirio muthuri tawo Meja wa Nyeki kuria Nyeri to twamwirie ndu gucoka kuheana kirira utamenyete kirira kio agicoka agithio gukwa muci haha Ikinu akirutirwo ndegwa ne ya mama we na aria maikaraga nao na nginya ndathire nginya kuo koguo ri
ona wewe wa kiama nikyo ceci uru tangihota guturia kana tukire gire kiama tene muno ni I think 2003 nona he tondu mahinda-ini mau ri he mahinda mambirie gukuukwo na tungita na githungu athungu mauga renaissance kana ahonoki mauga revival he kindu kiaingira ruriri-ini yatuma ruriri rwicirie turorete ku niki kiuru koguo njuge unduire tikuga ati ndambirie kuruta wira wa unduire ati ndakiga ndatuika gathuri gatari hakiri ati he mundu wanjirire ati riri hindi imwe ati ndagitari turendo heo board ni parastatal ukoro chairman wa board no nginya weherie brand yo yaku ya tuthuri twa kiama ngimwira reke board yo ikare tigana hari comment ndironire kaundu kau gatrenda taugite haha indo twari haha indo engi mundu muraigire ati ithwi aturora arora turi andu anini muno ati ona igä tå tikä tie mä aka 50 nä kä rä ra kä rä gå tå na no nyende gå cokia kaå ndå kau kanyitane na mä ario ä rä ario nä ndagä tarä haha njuge atä rä rä må ndå å rä a very famous thä inä wa thä ä no rä nä Jesu Kristo ucio nä gå tirä må ndå ta muoyo na karakara karaciarirwo ira na Jesu Kristo arutire wä ra na agä kua na mä aka 30 kana tiguo oguo niä no njuge ndä må kå rå kwä Jesu na mä aka 15 na gä korwo nä twä tä kä tie Jesu na nä arutaga wä ra å cio na agä ka ciama na agä bundania kä rä ra kä ingä må no na nä we the most famous na nä we na ndini ya Christianity yakiumire kå rä we na arä wa mä aka 30 oguo kä rä ra to kinya ukorwo na mbui cia white na ti mä aka nä å rathi å rahinga å rä a må gwake bä igire atä ciana nä ikambä rä ria kå mathakä rä ra kä a maithe mao oguo kå heana kä rä ra na må thuri ti nderu må thuri ti mbåri kä rä ra gä kä nä kwenjerwo kä enjagä rwo na gä kaima kwä Ngai nogo tå tingä hota kå hingä rä ria wanakinya nä å guo ta nyå ngå ä gå therå no nginya gä kunå rwo kä reke tå kä ingä re å horo å yå wä giä irua na haha ndona må ndå å retwo Ben arauga atä arathire kå rä a må ranga arakora må tumia å ratwarete kahä gake gakarue na ciana nä igä twarä two må no na ndagä tarä må gå nä uga twara organized right of passage ati twara mwana handu mwana ucio kuheo kirira na ari aigue okaundu ndagoke ukorwo ni andu na kou na irira ng'eni na aigiao taru gwito mucie gwito kavete makauma rucio haria balance rucio rucine tene muno niguo gwa ikorwo na igongona riu ria gukorwo magikethie na ni kaingiriria tukwari horo wa irua na ningena ni tuthiete kagendo gaka nawe ni waragi horo wa riinuka no uga mwana ucio agirwo ni gwika atia no tereke twambe tutaingirite pio thiini wa riinukari tuingire horo wa kirira ni kirira kiriku to mwana uramutwarire aratwarirwo raikara thiku kenda kuria kiganda gukirikirira kiria araheo ku ni kirira kiriku kiu kiagirwo no koge ku na ni kirira kiriku nyingi turiuria kiagirwo no gukorwo gigitwarithio na mbere nyambe njuge ni wega kurumirira mitaratara twari o ha tukiuga irua mwana ho irua kwi mama we ari kä å kä hoa irua we må ciari eko no enda mwana waku arue na hä iraruire rita nä iria nene tondå irua rä tirakä rä kuo rä ingä no iria iraruire nä iria ciätagwo nding'ori nä kä hä gä kå rire nginya ona kä ratua mata gägatua nginya gägatua makamburu rä u icio iragä tuä ka thuri maraiga icio no cikä rue tondå itigå gä eterera no ngwä ciria mwaka å yå å ngä mwaka å yå tå kwanja nä guo tå korwo twä na irua rä ra inene biå tondå ciana nä guo igagä korwo igä thiä kä rathi kä rä a kä agä rä ire rä u irua rĩa rita rĩrĩ nĩ irua very unique tondũ wa mbere ciana ici ciarua ciana ici iraruire igũcoka primary kũrĩa irarĩ ũguo no njũria athuri arĩa me kũrĩa iganda-inĩ maraheana kĩrĩra ma make sure ciana ici kĩrĩra kĩao kĩrĩa maraheo ti ta kĩrĩa kĩraheanagwo arĩa angĩ mongerere o kaũndũ kangĩ tondũ rĩrĩ environment yao ndĩracenjia mwana ũyũ warua acoka kũrĩa ihĩ iria marakoragwo nacio ci class 6 na 7 nĩ ciakora kũrĩa cukuru iria marathomera gũtirĩ cioro cia anake gũtirĩ cioro cia ihĩ ona na me board nĩ gũtirĩ cioro bafu cia ihĩ na bafu cia anake ũguo hena challenge ĩgũkorwo ĩho na nĩ wega ma-prepare mafundithio wega nigetha mathiĩ kũrĩa mahote ku-adapt na environment ĩrĩa megũkora rĩu rĩ harĩ bata wa mwana atwarwo kĩganda
na atwarirwo athuri na ndigetha ndakae guthie kuheo kirira kiria kiogomu na nikio twiraga aciari atiriri we wenda mwana waku arueri tia kumutwara na hau thibitari athie arue ika tondu ainuka mucii eguthie akorane na anake aria megukora anake aria gukora kuria ona atiri acio meguthie maheane kirira kiogomu ona ta kuria Murang'a ne maretagia gicogo ona turegete kuona mwana oragitwo ati tondu nyina ndanaheana njogo ya Murang'a no riu maundu macio ni mekwenda mathie mabundithio kura kiganda na atiri na inyui atiri uhoro wa Murang'a no ndimwire uhoro wa Murang'a no mutigane naguo uhoro wa gutesa ciana ati ciana cinoka kura mucii ciambie kuhurwo na inyua aciari mu make sure ciana ciake inoka kuria ni murarora no uraingira nyumba iria wa ithe wa mwana to mundu aima na njira nigetha tugerie kugitira ciana ici citu kirira aria maheana kirira ni wega maheane kirira kiria kiigainie na maundu ma umuthi na maundu maria mekuo ta riu ni tuonaga andu maru atene ni maheagwo no tuke tuyu kuhoro ari inuka mundu ni aheagwo ngo na itimu mwigitio riu thiko ici ri tutiramabundithia teima atuike njamba athie ngerewani atuike njamba ya kurwa aca riu mwigitio uria mwega ni githomo turamabundithia uria mundu aguthia thome na nigetha akahota kurugamirira ruriri na ciana ciake ona family yake riu maundu macio ni mega mathomithio maundu ma counter terrorism agitumathomithagia horo wa HIV and AIDS magathia kwigitira mirimu iyo tondu ikuo tondu ta riu hindira kwarua gwotere ni gwatuika andu ni mende gumaga kehure mbiro riu thiko ici uguthie kwihura mbiro nau ni muiritu urugu ucio wina hau thingi utaramenya kana ena murimu muru werwo thio kehure mbiro mwana waku araruire athie hure mbiro age murimu muru riu maundu ta macio HIV AIDS uhoro wa terrorism tondu kwina ikundi nacio iria irarecruitia andu radicalization ya ciana maundu macio mothe ara marabundithania riu kuria runga ihethuri makorwo mekuo metagwa njonjo ni mabundithagia ciana maundu macio na magacoka makanyitanira na administration ona DCC agoka akamabundithia uhoro wa administration gwakwa kwina atarani uhoro wa meikarire riu ni akiuma haha ni arikia kurua aima kuma wana aima kuma kihi riu atuika mwanake riu maundu macio mothe uhoro wa meikarire kacha bururi administration terrorism mirimu health social maundu macio mothe training iria ikuo yageirwo yukorwo na kira wholesome era approach maundu macio mothe ndagitari ndagitari muthuri aranjira ni nyonete urirui ni irua riu ringi kimwana giakwa kirokire ona ndacokire kumenya turi agaciku tondu kindu kia mbere tugithomithia ciana irua-ini twambe tucoke haria tuga irua to gutinia to gode umenye haha ni haitikaga thakame na thakame hindi ciothe handu hanaitika thakame ni ria twika igongona na igongona nikio gitwika mwana athie kuri mama we uguo Mbote auga ambe athie rathimirwo ndakanaure muno ndakaimbirwo na akahona na agatarwo ciugo na ciugo iria mwana kahikagirwo gutarwo cia mbere ni kwimenya we wiu tondu wa mbere ni waugirwo ngemi akiugirwo ngemi ithano tumathomithia mamenye ngemi icio ri ciugaga atia ni kirathimo giake waheo thiini wa ngemi icio ithano ngemi ugatuika tondu ucio niguo ni murathimani wa mbere mwana aciarwo oguo ndathimi cia mbere ni atumia aria makorogo me hau aria maugaga ngemi muthuri athingira akaigua akaugua ni kaigua ni ugatuika muthamaki rukemi rwa mbere ugatuika gitonga kaigua rukemi rwa keri akaigua rukemi rwa gatatu ni ugatuika murathi ni ugatuika mundu mugo rukemi rwa kana akaigua ni rwoguo rungi akamenya kau ni kahe gaciarwo ka ucamba na ni wa Mbote arauga atiri ni kwaheanagwo ngo na itimu nigetha utuike wa kugitira ruriri umuthi uturenda ucamba wake tugathomithia thiini wa kirira giki ni tukwenda tuike ugie na ucamba wa muthemba uyu ni turathomithia ciana riri wa Mugikuyu na nyambe njoke hau ha kwimenya hanini ati kwita ndi Mugikuyu kamenya ritwa riaku na ni ngumera haria batu wana tutaraga ciara ukauga ni njitagwo Njoroge wa Mugo waithiuke muciari ugacoka ugathie haha muhiriga ni munene muno urongira ciara ici gaka ni kanene nene kauga muhiriga waku ni uriku ugacoka kiuga mbari yaku warikia kuga mbari ri
nona kiara giki giki ki ha nona ki mwena hanini giki ni githaku tondu nyokwa ni gukokire riu kona wakiwa githaku giakwa ni kia wang'eri ungiririkana kwita ciugo icio ukaririkana wiu thoguo no kana kuria ukiumite na muhiriga na ukamenya bari yanyu tondu uguo ni kuonania acio ni wandu aria magirwo gukunyitirira wambiririe na hira wauga kwanyu thoguo no ri wena ariwa nyukwa na aria nyukwa so ikwira wainuka muciiri aya urikananagia na wate kwina iretu ni gitio kiriku wagirwo kuhe muiretu ucio wi hau kana kahi kanini gukira na aria akuru tukamonia horo wa gitio tukamonia horo wa riri wa mugikuyu wi mugikuyu amenyekana na ki amenyekana ni wa mbere ko ni kahi ni muru wa keri okoro ungithi ukoro kwa mugikuyu ingire nyumba uguo ri na uingire nge ya mundu ungi ndurire ingire ni ukumenya utiganu munene muno na kwirwo he wabwino wakinya tabonywe taborume ruiga rwi haha nduragio atiriri no gawe muhutu tondu mugikuyu ni mutana mugikuyu ni ari utugi na tukamathomithia utana ni mituki na utana ni mituki ni kuga atia tukamathomithia uhoro wa kuiga thayo na ndiho bote ya gweta atiriri ukiiga thayo ri ndugathi kuingira ikundi gananie ta ici cia itoi umuthi tutaguthi kuri icio gananie ni gukora kahi gakirua miaka iho maruira mucii kuri anake mokaga agoka akagucio akahenererio akirwo yo rigitagira ruriri oya matharaita maya no kaigwa ni mathie kuraga andu aria angi kugu muthi turamera atiriri thini wa bururi ukoragwo ri guku ruriri gitagwo Kenya Kenya ni kuri mawatho ma bururi mawatho maya ri twike wa kumarumirira ndukana twike wa guita thakame ndeitagwo na thakame ngigaitwo ri we ni wagia nitumahe uhoro wa mugiro thahu tukamataria maundu macio na kirumi mabe mamenye unduire biyo magerie ni thiku cio ni nini muno ni thiku nini koguo ni tugaga tuhene unduire 60% hari thiku icio matitho ma thiku ciothe kenda mathoma kaingi thiku 5 kana 6 tondu makiingira muthenya wa mbere na wa keri makiruite ruo kurikana hindi ya mundu ena ruo ri akirwe ruo ruru ri ndani thia ngamoria ureciria turakuiguithirie ruo niki nigukumena kuga hiyo nisikia uchungu sana hiyo uchungu ona my daughter inuka orio aero ageithanie augire kwa lakini ni uchungu kimera mundu daugaga wale muthuri ndarire nie ingiro ndwe rucio ingirarangirie na maguru tondu riu ri mundu nderagwo ni ukaigua ruo no kaundu kanini umiririe gwacoka gakora ni kuri ruo ruu ri runyitithanio na maundu maria mothe turenda umenye waririkana ruo ukarika nderirwo heana gitio waririkana ruo kuga nderirwo njigage thayo waririkana ruo ukarika ndahurwo ruo to nginya hurane waririkana ruo ukero nderire heage andu aria akuru gitio waririkana ruo ni nderirwo ni kuri kirumi na mugiro waririkana ruo ukamenya ni kuri patriotism kwenda rurire wanyu na bururi tondu uiko ni wendete bururi wanyu no kenda andu wanyu he maundu tangika njenga tugaguthomithia nikio nyambe ngutinirie hau tugaguthomithia kindu gitagwo ma tondu muiko warikio tana undu ucio ngi ni ma muiko ni endete ma fiu honest umuthi uyu uri njenga ningi kirigwo kinya kana abunge kana andu matongoria bururi ni aru kumatarake makamakene na mundu ahenania wa muria kauga atiriri wethie uge ukawonania uria ndahenania akahenania ringi na gutiri undu nginya riu ni wakora nginya ndurire ingi ni irania ng'ania witu ni muru kweli tondu mundu arikia kurua maheni matigagwo hau nderaga mugo wakwa atiriri tondu ni warua ari ungigakorwo wikite mahitio na mariku ri thie witikire ni njikite mahitio mariku magikwira thinjo imwe yaku ni gukuraga ri mere atiriri no mwitikire ni ndetikira kuragwo no mwitikire mukanjuraga rucio umuthi mureke hoye Ngai andu acio wikinya rucio mauto okoro macenje mage gukuraga no ni umerire kima tondu wamera njoherai tondu ni kuri kuhoya muhera ni kuri tha tuthomithia giko uhoro wa tha kuiguanira tha tugakwira atiriri njenga niguo ndamoragia atiriri tumoragia atiriri we ni uraigua ruo we ni uraigua ruo we ni uraigua ruo no uraigua ruo ukira uri ungi makarorana mukauga aganenie tukamuria urenda atia to ni uraigua ruo ukira ari angi wenda kuiguirwo tha waiguirwo tha wiko atia
uhuho kana wikwate no ukiheo dawa cia ruo no thani kuhe mundu kindu ndugira mundu sorry yani ni ikombe cia muthungu no makiuga uguo na githiko ni kiugaga na no njerinde andu mathome ibuku ria mutumia witagwo Hana Wageshi Kinoti ritagwo Kikuyu Traditional Morality ni augite atiriri maundu macio ma Gikuyu ethics idimeta ethics na ati mundu arikia gutigana na maheni atuika mundu wa ma agikehia na iguagirwo tha ruri rwanyu karuiguira tha akauga atiriri gutire tha nyumu dry mercy tha nyumu ni ta gukwira ni sorry basi umiriria cio ni tha nyumu jagirwo nguiguire tha na gwikire kahu ku ndagimbegeria kugweta maundu mamwe tumaragiria no urikiru muingi nduriri mutakare jini mathomithagia ciumia icio ithatu magathomithio nginya maundu maria mamwe bote tuthoma kirira-ini gia thuri koguo akiuma haria kiganda kiao kiumiri kiao kiumagira giki kiriki oi maundu mothe ithuire twina thina omwe wa tiri tondu ciana ni kauma rucio kuwa twira kaveteri aciari ni mahariirie mutiri uyu ri ena kirira tondu ru haha aumira agiro guthii na mbere na kumutwarithia na kire tondu gitina hinyira kuria athi na mbere kumuhinyithia kirira na kwimwira maria mangi magirwo ni gwikwo ithe wa mwana kio uyu ri nake ri eri ona wira no makirira-ini giki ukangutware kuria thurie nguhakanirire uthii na mbere na kirira koguo tikuga tondu ni mauma kiganda rucio ati ni marathomire riu ni anake ni mekirwo nguo njega na riu na magikare haria na meciririo ni moy maundu mothe koguo kirira giki ona ni umuthi na ukimenya ni botera uga ati mukuru kwi Jesu na miaka 15 ni basi Jesu ndikimhurite ndabu no ndiramatha ndiramatha koguo na ucio warua athi na mbere kumathakirira kuhitukira mutiri kuhitukira ithe ona mama we ndanagirio kumucerera ringi ato ni ahoete ki irua maundu maria megwikwo hau mbere-ini akorwo kiumiri ta wiki ciumia 2 3 kana 4 nigetha ekirwo ithemba ni ihinda ria guthii na mbere kuhona na kurikiria kirira ni wega otoguo ndagitari iga maundu macio andu mathomithio na ni wega ukimenya irua mundu arake mwanake kihige kitiraruire okurua tu kurengwo na kikiinuke irua ria umu ni ri na bata muno makiria ya muno nigetha atonywo ndugira akiuma kuria akorwo amenyete maundu macio kindu kimwe ngwenda kuongerera tu na ndagitari no angweta ni uhoro wa migiro ati migiro ya Mugikuyu iyo niyo 10 commandment iwe andu kanitha ndi moe twathie kanitha twiragwo ndukaiye ndukorage mundu ndugatharie maundu iyo ni migiro na migiro ya Mugikuyu ndi no tiganu na 10 commandment iria ona ni itwaranaga muno tondu kwirwo ndukanaiye uhe mundu uria mukuru gukira gutio tiatho guo na nyukwa tondu kuri riathanire inene muno ria Ngai tiatho guo na nyukwa uture matuko maiki guku thi na no riathanire ria na kiraniro nigetha uture matuko maiki guku thi no kinya utie thoguo na nyukwa tondu waga kuhe nyukwa na thoguo gitio waruma nyukwa negukuruma agutige kurumi na akugeke ona ndukona wega riu maundu macio ri umenya atiriri giki arikia guita thakame hari tiri-ini ri hindi okirari na kuu thutha ri gitirari na migiro gitinginyitwo ni migiro iticiera gwitire migiro na gitinginyitwo ni thahuo na kingiya kana ona kingikatia no arikia guitwo thakame umenye no arikia kunyitithanio na ruirigo na ngomi cianyu riu kuma hindi iyo maundu maria me migiro ungika ni ukunyitwo ni thahu na thahu warikia kunyitwo ni thahu ndutwaraga mundu kundu kungi no gikuo no kagia na mathina maingi muno uguo na kuri iganda-ini ri ciana ithomithio horo wa migiro na merwo bata wa kwaga gwika maundu macio magiritio ni Mugikuyu ni mugiro ati mwana wa kahi ni mugiro mwana wa kahi gucuna muinduri niwe maundu macio mama mathomithagio ni mugiro gucuna muinduri ni mugiro guikarira ihiga ukinya mahiga mariko maundu macio mugiro ni kindu kigirie na kiagirio ri ukerwo ungika kiundu kiu ri kirehaga ndiro nene muno ndiro kana gikuo kuguo undu uria wikitwo
wa mbere ni hari ni undu arema aya nini turathomithio muthi kindu gitagwo na githungu deterrent ukerwo kaundu nigetha ndukaneke ugithie gwika ukamba geciria ina ndakanitio ono tamenye ndakanirio nikio ukamba kauga uguo tutieka na niho hari horo wa riri wa boy kindu gitagwo gwitu identity ya kuweta mundu coke rehe ya community kana moirega wanyu ate gwitu mwanake muru ndaingiraga riko wikarania na nyina hau gukirugwo kuri ore ndugacone muinduri ri ona muno ti muinduri uyu ta guthie guikara hau riko irio igikimwo niwe wetereirie hau tondu wagirwo ukorwo kiruta wira ungi nanja no wathomithirio kio kugo nduri mundu wa ukorwo kunanagia ngaragu tondu mundu murure ni onagio kindu gitagwo sacrifice kwirutira na kwiyumireria koguo ri ti no ihe twaigua tukiro kigikiro ati no ihutite kahuka ihe niki kihi gitingieterera ati gikare na ngaragu nya nikiriraga riu kiona mwanake muru akirira ri no ndo mwe na gucona muinduri to ndanahuna ni athire kwirorera igikimwo ucio ti wira wake nagirwo kuumireria tondu mundu ni murehi wa irio iria wikate iria ikurugwo koguo he maundu metagwo na githungu deterrence magutuma taru kero ati to haria we no warikia kurua kiga kiu giakure to ndigikiaria haha muhono ri umenyerete ukarima wo wona kaburi ka ng'ombe ka mundu toy oha menyerera kiga kiu nikio tweteria gigacokia ruriri kuguo nitumathomithagia no rikiru muingi maundu twangithomithiria haha ng'enda-ini ici tondu ni arendwa amenye maundu macio no rikiru muingi na nikio wonaga mwana kiarikia kurua matiaragia muno to ne ruriri ni kuriki kuri thiri na thiri imwe ri ya mbere ri hau warua ri ni haku na hindi ri ukagura na ri na mukaguo koguo cyo ndegwa tene wathurire ko mathi kuonania makari ya 50 kari ya ciringi 50 ati onanie riu ucio ni mundu utahairwo kirira tondu no korwa ruire mucio uguo turerwo ndaheirwo kirira ndari na mutiri gwekire we ni ati ni arua na ni atuika mundu mugima riu ni mwanake na riu gutiri undu atangika kurua ti license ati ya gwika maundu maria mothe ukwenda kurua ona kava guikara wikihi tondu uguo werwo ni bote ati kihi gitire thahu gitire migiro ona gitire mehia no warikia kurua thakame yaku ni itwo kindu kimwe riu atuika wa kurorwo ni andu othe ni wona ni muru aya riu nio mararuire ni wona uri areka ni wona ni agutha mundu ni wona ni anyua bangi ni wona ni muriu no gutuguga aratuguga koguo kava ngiragire kurua wike maundu macio ihinda riria riega muno ria gutura njenga thiini wa thi ni kihi wenda kwaisha muti iguru wiciria we muti iguru handu ha guikuruka thi ugathume guthuma ndio haha ona ria ni njenga rahituka na ndukuma kana ndungiurio kiro gia kinene no kuhurwo tathio thugumira mundu umwe riu ona kurugama njira-ini ona njira-ini ati andu makihituka muge ucio ni njenga tuingire haha tondu he undu uratuma njigue ni mumaku muno na mundu gwitwo mwendi ruriri arauga Juja kwina thungu marenda kuruithia tuhi twa Agikuyu na haha twathi tugakora single mothers kana single parents single parents nao magoka magekora handu-ini harikiru muno hena hatika tondu andu aya o yenyewe atumia tiahekirira koguo ndoekirira muno wakeri agakinya haha ari kurio matina gereire matubanĩtie na arume muno undu o atenginya ni arira murio thoguo ni aringirwo ni kirori na hihi ari okuria na roko no igwa ni arwo thoguo ni aringirwo ni kirori koguo mena matuvia manene muno matubanĩtie na arume so ugakora mutumia uyu arigwa o haria arigwa taru no igwa we Murang'a ureoire kahiga kiaragatwara kiria one ni undu wa wendo wa muciari two ni undu wa kuga atiriri arume kuria turutanite na kuria tukinyanetie kende twaira mwana wakwa karue tukwikatia one atumia aya single mothers wabere twambe tumahakanirire ciana ici ciao wakeri kugie na outreach ati ni metu handu
single mothers aitura riri handu maruma ne mabe moke mieri na 5 tutai turaruithia twambe tumahekirira ona tugirikira hanini tuyuria atiriri niki ati ugirora umuthi uyu gutire mucii utari na mukomathi na monjohere tondu kabange gwete urai kwi gwikoragwo gikiri mukomathi ni mutumi muiretu uciarite ari kwa nyina waithe na ti muhiku niki kratomati tutuone micii yothe micii itu ati ugirora right now ona tugithia kanitha ona tukiheana kirira gutire mucii utari na muiretu uciarire mucii gikoyo-ine na ndone mutumia ureka akaundu kau na tungirikira wega no tumenya atiriri hari handu haingicanite na nie ndarora ri ndirona he thahu murari arurire rwitu kindu kia mbere he mburi ino yetagwo mburi ya kuhata miruru mburi ya kuhata miruru ne heta thahu muingi tondu mburi yo hinde igogora riu rirarutwo ndiagirwo kurio ni ciana ndiagirwo kurio ni andu megucoka mathie macoke oriri no kure icagi-ini ni gwatuikire mburi ya kuhata miruru ni yatuikire ni andea na agirwo gukua thahuro na kweheria thahu wa guciarira muci riu ukona micii mingi andu ni maretanira mburi yo ni mararia makanyitithia ciana citu thahu no reke njuge atiriri we single mother we ugiciarire kwanyu na nduri na muthuri kana hini mwatigarie na muthuri gutire undu mwiko utari na kihonia ciana ici ciaku ri ona okorwo matire na ithe mama we niwe riuriro riacio ni ukubatara agikorwo ni utwite itua we single mother ati ndugacokanwo na mundu uria wakuhikitie kana ndugacokanwo na ithe wa mwana uyu ni ukubatara kuruta igongona nigetha ciana ici ciaku igie kirathimo na kindu kia mbere igongona ririo kwamba kuruta ni gutwithania ciana ici ciaku na rurira na maundu ma kuria kwa muthuri ucio waciciarite kana ithe ucio waciciarite uguo he igongona ria ndwithanio igongona ria ndwithanio riarikia gwikwo ciana ici icoke he mama we aciciare na mburi nigetha acihe muhiriga cingire muhiriga-ini wake na we single mother ri nduguthie wigure tondu ndukiri na muthuri no wagire na nduguthie ukiracirie tariu angi maigani tugathie kwigura nindireta andu na WhatsApp group niturathie kwigura nindirathie kwiraciria nindiratwara mwate na harika single mother kana muiretu utari na muthuri na ciana kindu kiria agirirwo gwika no guthie kuria kuri ithe na muhiriga ahoe kirathimo ti kwigura athie ahoe kirathimo ne ukiruta ngoima imwe igithii okwenda miruru kiambe kihatwo acoke akirute ngoima imwe ithinjwo na he muhiriga indo ciacio indo ciaguo na muhiriga no nda na kunywa ariki oguo aheo kirathimo na arikia kuheo kirathimo ri riu ni atuika ta kihi kia muci ucio oguo ugikuini ri hatire kindu gitari kihonia ndukae kwira kana wimene ati nduri na muthuri we single mother mama wa ciana ici riu ucio niwe mundurume ucio niwe nyina wao mundurume na magongona mothe ma ciana ici magirwo kurutwo ni mama we wa ciana ici ukiretwo nyarume ni kiretwo nyarume uguo ri we single mother muiguane na muru wa nyukwa tondu muru wa nyukwa ni wori rutagira ciana ici magongona macio no ngiagia atanarua ambe hakanirirwo reke njuke hau ha kuhakanirirwo twambe tucoke hau ha njiarano kana gutwithania ndira na ni weka wega ni kugweta horo wa mburi ya miruru na ni wega onokorwo tikio kiria kira turario muthiri na turathie horo wa mathahu maria maingirite thiini wa rurire rwitu ri tumenye miruru ino ni mitu ni ndira iria tondu thoguo ri we waciarirwo ku muciri tu assume tutue ugiciarwo ri kiu nikio kiriri kiria nyukwa guciarire kuwa guciara ri mathambio ma mwana guciarwo ri ma nyukwa ri maumanite na mbego yao ya thoguo ni muire tu ndirera riu maumanite na mbego ya thoguo koguo ri ndira cia muhiriga wanyu na mbari cianyu nicio ci hau we ni wacoka woka wathie kwi mundu naku woka waciarira watukania miruru ya thoguo na yocio kugo kwata miruru ni kweheria thahu uyu waingirana na miruru iriku andu mamenye uguo ati ni giko kihatagwo na nikio ngoimo yathinjagirwo na hau thutha
ona rimwe ni maheragia murango karige kanini kana miruta ya hato ya rori nako ne hatagwo ni atumia na tatho ucio itagwo kuuka hato umuthi uyu mburi ya thinjwo ri ni ndia arume mutikare mburi ya mwiruru iriagwo ni airu aria maciarithirie mutumia agiciara bwana kauga giciara ri aria mamuciarithirie niwe ne manyitirwo niki ni miruru ne magirwo ni kuria mburi athuri okorwo ni mwathinja mburi iyo ni ndoragia na warorua na njiria nguhithie ndoragia warorua athuri ariu ri me tikuiga na mito ya nyama no matinirio kahutiro haha mwena worio kanini na ngai mahihie marire na hau meherwo niki no korwo ina andu angi mokite ni mathinjirwo mburi yao kando ino yothe irugwo na nyungu irio ni atumia ariku na arume matikari mburi yo no reke njuke kiuria kira woria woria ciuria igire he kiuria kuritie bote kana waturia tutinamba gucokia muthungu urenda kuruithia ciana kuria ndaigwa nigetha urage unduire wa andu uingiraga thiine waguo ukaugarura muthungu ucio kuruithia ciana icio ri ndireciria ni kuheana ngenda gutua ni mundu wa wendi mwega ndauyo kana ngovia ya wendi mwega amuhe haria mukuruira na maheirio na monagio TV na mathomithio kiria tungenda kumenya ri marathomithio ki tondu ko meguthomithio maundu ma muthungu ucio ni meguthomithio horo uria thungu makihikagia andu ahura omwe ni kumathomithia ati ungihikia mutumia mwaikara nake mwaka omwe mutumia okorwo ni wakwa akorwo bote ni aramwenda mutumia no kunjira tutigane ndenda guthi kugurwo ni bote tugathie tugasainanira agathie agaikara agathie akendana na jenga agathie kwa jenga tukinya ta miaka 10 ri tukendana ringi ngamuhikia ringi kawacoka nyingi muthungu gana wa mutumia uyu no ni ahikagia tumia ta 20 angigakua akamathomithia mitugo teyo akamathomithia ona ni kuri meguthomithio mero gutire ngai gutire atheist muthungu tiramenya ni wa muthemba uriku kugu ni ngiugatiriri muthungu ni ambekwo na thirikari onayo kugerera administration mashivu na kugerera ministry ya culture on county ni twandika marua tugithie iteri tugatwara kwa county government tugoka tukarorerwo ni andu a public health hau hararuithirio ri ni hagirire ciu akamenya acio mararuithania nia kugu ri muthungu ucio ni ekurira tuga na githungu vetting dikugiria kiruithia andu no ko ne kuruithia ni gucaria athuri agikuyu ona akava kanitha no makiingire kuo mamathomithie irira ciegie guku gwitu kiu ni kia acio menjunja hau ni niguo mataro makwa uhoro wa kuhakanirirwo he ngoima ithe wa mwana agirirwo ni guthinjira murio atanarua ngoima yo tumitaga ngoima ya ngai ni ya guthaitha ngai ni undu wa mwana uyu ngoima yo arikia guthinjwo ikurio ni andu a muci athuri aria me hakuhi no ni gwitagwo muthuri umwe mwiko taru ko ni gwakwa ngagita jenga twarikia guthinja ngoima yo ngakuringithia rwa ruriku rwa ru ndakuringithia rwina maundu meri we ni ukujariria mutiri kana udorere mutiri wa mwana uyu wakeri no gatongoria ithe baria mwana uriku ku ni ndakuoha nginya ndia mwana uyu akathemberwo kuma ri agathie kurua we ni watuika ta mutiri wakwa riu ndi muthuri koguo ri iyo niyo mburi ire yagirwo gukorwo ikirutwo ino ya kuhakanirwo kuri athuri tene mwana ni hakanagirirwo muci no ni agutwarwo haria kuri athuri mwakine iyo to nginya korwo mbere ya kurua ni haria muciari angiona ni ahota kuma mwana ahota kwimenya na ni ahota guthii na maguru kuri andu regire makiuga ati ona thiko 8 aca ni wega mwana ucio akorwo ni aremenya no etwo jenga etike na akorwo ni arerwo thio haria ugire kina tondu mburi ya hako ithomithagia mwana gwathika ikamuthomithia ati gitio ikamuthomithia mitugo imwe na imwe ria nginyita munini na ikamuthomithia ukuhagiriria athuri nigetha uthii na mbere kuikate kuhiga kuona no ikore rutitwo mbere akoda akirutirwo no akirutirwo hau thutha tondu ruriri rwagithiaga miena na maundu maingi matararumikaga tene koguo ni nguga mburi iyo ya ngai na maturanguru jathi wa batia ni arega gutariria muno horo ucio andu twari turi athuri no mwana uyu wa single mother no ramurutira mama uyu ndoi
ona ke timurutire he kindu kimwe ngwenda kuririkania acio Singomaga mundu ciarite mwana wa kahii kana wa muiritu nena ake muhi mwana utuge ni wa muiritu ukamwendia atia kone akendio hindi waingirio muhiriga ri ni ekuheo marungo ma muhiriga ucio ati guku kuguranagwo na rigo makendia mwari na mwari cio kendio ni mamawe ni ukarugamirira ta ithe wakeri mwana ucio agika hindi aroka kugurwo ri ni kuri aria makoragwo kuria makumbi-ini nyina wa muiritu ni agiria gwita ithe muciari wa mwana ucio amwire mwariguo ni aragurwo na atumani atwarirwo njohia rigo ekero aria me makumbi-ini atwarirwo njohia yake akerwo ni mutumia utwaraga kerwo ke njongi ino to ni rameka niwe mahuni magithinjagwo tene na rikio hena bata rimwe agikuo ni matigire na atumia ni makamenyerera iretu muno ungithie bote urie mwariguo heya kai maitu kuhana atia kai gutuciara wiragwo ni mutumia ukwira tigana na mwana we thi maundu mathurire ni ngukwira riu umuthi uyu tutira hara mahu koguo mururu uria uriingira ri ukaingira ndina hatu rugamira hau giki ni kirikire na ciuria nacio ni nyingi muno guku igire inyanya nio namba itu ya SMS. Asante sana nyuothe mwe kuria YouTube, gatho nyingi muno na TikTok na kuria kungi gatho nyingi muno ndenda tuikirie tsoke kaida gatari kunene twagiga ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Hai Kimuri nauliza ni nyingi muno siraingira haha. Nauliza baba anaweza simamia kijana yake after ametairi ati kana nie no dire kihe kiria giakwa kiarua ndimwire nie ni ningo utira utuika mutiri ithe wa mwana kiu ni kiurio na kihuthu muno gwicokia na ithe wa mwana hatiri hindi agitira muriu tondu ona hari maundu tangiaria na muruguo riu maundu macio henda mutiri na mutiri etagwo mutiri mugi tondu kindu giothe kiratirwo ri ino tungirikira gikira-ini kia mutiri ri kindu giothe kiratirwo ni kindu kingigwa uguo ni kuga mwana uyu urawona irigo rigitirirwo na gitugi gitugi giki nikio mutiri na ngaga gutirirwo ni egwika atia ni ekugwa mutiri no kinya akorwo mundu kinyaniirie ikiro akorwo nake ni mundu waruirie kuria kiganda-ini gia thuri ni mundu muhekerera na mitugo yake ikorwo ni mitugo mikinyaniru tondu mwana angigitirwo ni mundu uranyua bangire ithe to bangi gwithie na mbere kunyu ugu aciari tafadhali ni wega turore tumenye andu ara turanengera marugamirire ciana citu na turorete riu kana tukwariria horo ucio tumenye andu acio ri ni andu makinyaniirie ikiro mitigo yao ihana atia ni mekubundithia ciana citu maundu moru na hari kaundu na no wega to ndaigua horo ucio onani wanjuka wega he kaundu andu mariganirwo muno o haria tugicoka horo wa igi kuhoya irua rihoyagwo maita meri he kuhoya irua kwi mama mwana ni athie kuhoya irua kwi mama we no we nawe ithe wa mwana ri no agirwo kuhoya irua kuri Ngai na niyo mburi waigwa ya gwetwo ni ndagitari mugithinje mburi murianire no thaithe Ngai nigetha mwana waku athie kuria itiri-ini arue ndakae kura ndakae kuimbirwo na ome tareke tuongerere hau ha ithe gutira mwana wambe tumenye atiriri ona we bote twi ndagitari ni twira gundu gethondeke kana thondeke mundu wa kuria mukuhaniririe muno ni undu wa tha irua ni riri ruo na ndungihota hindi ya utiri kwanja mwana mainuka acio marainuka ri matiko mari ahonu biu ona kuri amwe makoragwo bado ni marohwo makihoragwo mena kironda na kironda kiruo gikihona wewe ithe wa mwana ungituka ni uramutira ni urathi kurora kana arahona wega ona ni ukuringwo ni tha kana weciria we wakwa ndakahona wega wambie kuga kararuithirio atia kana ndarathukiirio mwana reke mutiri uragirwo korwo nake ni wo mucaritie hau mutinyitanite biu no ni mundu mwaranagiria ni oke akwira ni kurathie wega riu ona maundu ti moru ona wikinya hindi ingire akini na wiki igire ri kana kimia iki ingire ona ni mundu ungitumwo
maguta macio mundu ra wetikiritio ni unduire witu gutirana ni mama we kungiaga mutiri mama we no atire mwana wa mwari wa nyina hangiaga mutiri ungi tondu mama we niwe mutiri wa mbere no ti ithe hari undu ungi riu no kiri muru gukira uguo ni undu wa uguo twauga na bote ya hati twara mwana waku kuria ciana iria ingi iruire matarwo me hamwe makamenya maundu mamwe na magekaga undu umwe niguo ruri rugacenjia ruhanaine weti ndugareke mwana waku nyumba uingirwo ni anake mataramenyeka riu kuria atumia ucio twagweta single mother mwana wake arua amuhingira rumu iria we niwe mutiri no thia kumuria Brian uraigwete baba wena ruo pole ona kuri mathia ona nio mamohoraga na kona nginya kumarora iroda acio ni tukwenda kumakania na hinya muno we mutumia ndungiheana kiri otari we nduri muru nduri kirira kia irua ndari muthegi nduri hau agwo nduri riu wathie kurora mwana waku wathie gwikate thiti mathahu wathie kuongerera hau mwanaku uinamirire hau kirwa kana ni muru onage nyondo ciaku riu tukanirie maundu koguo atumia twemenyerere muno athuri ariria atumia na atumia aya kurunya kinyua mwariria anini mumere mawira ni magayane thini wa rurire rwa gikuyu mawira ni magayanagwo gutiri mundu tari wira wake mwanake na wira wake muthuri na wira wake we wira waku ni we ni uriku hiuhiria mwana murugire we ni ari ya wega maundu mau mangi mahau araruire tigira aria magirire tigira mutiri haya deda o tukigira hari inuka tucokie ciuria cigana ona ungina kagoga Mike horo wa rucine ni ndi mutumia mugikuyu ndagite mwana wa kahi na muikamba na hiketio riu ni Mukalenjin akoria tiriri no jikie kahi gaka guithe kagimario ni vava we tondu ona birth certificate irathoma ithe ucio kiuria kiuri uri gigicokera ati we wagite mwana na muikamba na riu hiketio ni Mukalenjin airitu itu turageria kumera tene ona muiku ndathia kuhika kundu kungi tondu no ugukoine tukiri na anake aingi no riu tondu riu gukiri riu kwira igwa ni mahikio ni munjaru no we umenya warikia kuhikio waima gwige koine wahikio na kuu kabira-ini ici ingi maundu macio maku riu gwikirwo kuringana na kabira kuu wahika riu ucio kuruga Gikalenjin ne guthia hoya athuri a Kalenjin kirerora mekaga tutingimwira acokie mwana na guku tondu ni akiumire ni arikia kuhikana ni akiguritwo Kalenjin ni maracitie riwe gwikirwo maundu kuringana na Kalenjin ucio uhoro wa muikamba ko ni ithe wa mwana no wega akimenyithie ithe wa mwana ni aragithie kurua no akimenya atiri riu maundu uhoro wa ugikuyu ndai naguo na ucio hatire gikuyu tungimuhe utikira tungimuhe ya ugikuyu na tucoke haria ngugite atiriri kuhara ihu tutika muikamba ni aharirwo rikimenyekana ria muikamba kana ni hindi arauga no kwa ndarera mundu na kana muikamba ihuru ni riathijirwo oko ni athijirwo atigane na muikamba ucio ambe aririkane kindu kimwe kugwa Kalenjin ri amenyekana ni kuri njiarano mwana o mamuyukirie na njira iriku atwikire wao atia oko ni atwikire wao na njira yagire na Gikalenjin kiria tungimwira kimwe eke gia ugikuyu ni kuhairwa kwi mama we tondu mama we akiri mugikuyu ku hakuhairwa ndakage kuhairwa no mitugo yengi yothe ni marumirire akuwa hikite kugwa Kalenjin muikamba uguo bote arauga oko ni athijirwo tioi oko ndathijirwo na iretu mumenye guthinja kuhara ihure niko ndakumenya kahini andu magurukaga kana ni andu mekibaba kaonea kana ni mihiriga kana mari kiero gitune kana guthiaga ate maundu macio ni kiatuma ihure haro ti ati ni getha muiretu erwo no tene tigari mwana ciarira thibitari angethire guciarira muci atumia maciarithagia matingia ciarithirie mwana ucio matamenyete ni wao mareka hindi no anyitwo ni ruo muno hindi augiriria kerwo gikue akondo utwira no wao akuwa no abote akamenya na magakira magetera ihuri okoretia haritwo ri ni magathie maheherere ithe mamwire kana nyina mamwire turamenyire akimara marike na no tibote no ria no maragi hena mundu ina ngaragu kidogo na tia irio aroria atiriri hello Inoro, after how many days are we parents supposed to resume sex after son has been circumcised? Reke njuge
na no turagwetete haha ati mitaratara-ini thiini wa irua ri uhoro wa muhingo wiho na we ngikona watwarire mwana waku kuria kiganda-ini ugikora athuri ri ni makuheire kirora na magikwira wagirwo kwihinga thiku cigana uguo ri muhingo ucio ri ungiaga muhingo ucio kana une muhingo ucio uthi weke maundu maria matagiriire mwana waku no aimbirwo na age kuhona uguo ona ithuĩ twĩkũra iganda-inĩ tũrĩ athuri nĩ tũmenyaga mũthuri kana mũtumia ũrĩa ũreka maũndũ marĩa matarĩ mega tondũ ciana ciao nĩ ituonagia ũguo no tũramenya we wĩ mũciĩ angĩkorwo nĩ wĩhingũrĩte no tũramenya tondũ andũ arĩa mekũra mararora mwana makona mwana no arĩimbĩrwo no arĩgĩa kũhũrĩrwo thimũ wĩrwo mwana waku ndarahona ũrĩa kwagĩrĩire ũguo tiga maũndũ macio wĩnamo rĩu rĩ ciana ciarĩkia kũinũka rĩ harĩ igongona rĩgwĩkwo na nĩ tũkũrĩtarĩria haha na ũhoro ũcio wa kũhingũra ũkanaga na hĩndĩ ĩyo mwana akĩrĩkia kũinũka tondũ harĩ mwana arĩkia gũkinya mũciĩ nĩ tũgũtarĩria wega makinya marĩa mũgũkinya nĩgetha ona mũhingũro ũcio wa kũhingũra ũkanagĩra o hau haya no gũthiĩ ndĩrathiĩ na mbere ndĩroreire ciũria tondũ ciũria gũkũ nĩ nyingĩ mũno no akairia tũingĩrĩte thĩinĩ wa ciũria ici kũrĩa gwitũ Kabete chairman witũ nĩ erĩga kuona kona na kana gaka gatirathiĩ wega magĩikarĩte harĩa Kamathi akĩhũrĩra nyina na ithe wa mwana ũyũ akĩmũria he kaũndũ angamũreka na kũrĩa mũciĩ unusual tondũ mwana ũyũ nĩ agire kũhona nĩ imbĩirwo mũtumia akĩmwĩra rĩu no akĩmenya rĩu mũthuri wakwa arutaga wĩra wa rori na arakiumĩte Kambara na hĩtũkĩte ũguo athiĩte Emani ndakĩona ndangĩkĩũrĩra thĩ tũ katwarĩrie cia kũinũka rĩinũko rĩ tondũ rĩu kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩarua nĩ gĩatuĩka kĩrui kĩrĩcoka gĩtuĩke kiumĩri nĩ arĩithi ũguo tuĩke nginya mumo no rĩu reke tũke haha rĩu gĩkĩ rĩu nĩ kĩrui rĩu nĩ kĩrĩcoka kĩingĩre gĩtuĩke kiumĩri athuri tareke twarĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo inũka nĩ njũĩ nĩ ũhete ũhoro ũyũ mũno very passionate no ũhoro wa mwana gũkorwo akĩinũka nĩ igongona rĩega mũno na nĩ very important nĩ ũndũ very important thĩinĩ wa irua rĩa mwana tondũ harĩ ona ngorio cikoragwo ciĩho na nĩ wega maũndũ macio mekwo ũrĩa kwagĩrĩire Akenjuga mwana ti kuhona hona to ti kurara ararwarite. Ni kurara mu kurara kurua ti murimu. Ni ne da kamera itiriti-ini akirikia guita da kamera ndekwirwo ndi kuhona hona andu ni mariga ni arahonire mundu ahonaga agikite kuhona ni mundu murwaru urakihonire arikia kuhona arathondeka reka atia arakihona no uyu ni thakame itire tukuga ni guthiga arikia guthiga ndiko kenda ni ciarika na riu ni mwana ono kinya ainuke kindu kia mbere gwamba gutariria na njira nguhi uria gwathiaga hindi yo ya tene tondu no ria riu gukiagirwo guthie riu tondu no kinya tukihane kirira kira kigemaine na unduire itu muthenya wa umuthi uria ungihota gwikika wa mbere mwana arutagwo kuria kiganda rucini tene muno na kiria giatumaga arutwo kuria ni ati akiinuka ndarenda atungane na mundu ungimunyitithia thahu tondu anyitwo ni thahu hindi yo thahu cio no thie na mbere na kumuma thutha akiuma kuria kiganda ri ambaga guthie arutwo rucini akahithio kwa mutumia mukuru athuri bako mathugitio itura makiuga mutumia uyu no wona gwiriki ciana cioka ikahithio kwa mutumia uyu na atwarwo kwa mutumia mukuru niki tondu mutumia mukuru ri ni mutumia utangika ciana ici maundu moru na mutumia uyu nake ndarira thahu mutumia ukinya kiheti nyarikitie magogona make mothe uguo ndarira thahu na ndanginyitithia ciana ici thahu kana akorera thahu angicinyitithia ndikio gwekagwo uguo na agikinya mucii mwana uyu ciakinya thaa kenda uguo hindi ya mburi irainuka mwana ucio hindi yo niguo arutagwo kuria ahithirio agakiinukio mucii na akiingira mucii aingiraga kindu kia mbere kiria kiagirwo kumutongoria ni nyoni atogwo ni nyoni njega niguaga nyoni iria njege kurokere gogo maitu oromane na tukundane cia Gikuyu wendani ukirite nyoni iria njega tondu nyoni ni ki nyoni ni igiri
riu nyoni iria njega na nyoni iria njuru nyoni iria njega ri thiini wa Gikuyu ri nyoni iria yagirwo gutunga kana kau mwanake ucio akiingira kuria kiumiri kiu gikiingira kuria mucii ni kairetu na kahii na kairetu gaka na kahii ri makoni taiji ya miaka 7 uguo no hindi ya tene ri ici ciana ciagirwo ko ici ciana icoketio ihuine no riu muthi utuge kiuria andu ara macoketio ihuine magongona macio riu maingi ti andu aingi meke ona ndiwe ciana gitari ni acokirio ihuine riu ciana ici akiingira haria atogwo ni nyoni iria njega akirikia kuingira thiini wa mucii ni athiaga akaingira thiini wa nyumba ya nyina thiini na agakora ithe amuigeire njungwa agaikarira njungwa arikia guikarira njungwa iyo ri ni akoragwo ena kindu gigitwo thiaka ena uta ena thiaka na ena uta na ena migui indo icio akaurwo ni nyina na indo icio no haurire irugamirire arikia kwaurwo ni nyina ri nyina oyaga uta na migui na thiaka wake akaigirira haria nyumba iguru membe-ini ma nyumba akaigirira haria iguru na significant ya horo kuga atiriri uthingu mundu ena uigiririki wa uthingu wa kiumiri gikana mwanake warikia kurua uthingu wake indo icio utanathiaka na irugamire uthingu wa mwanake ati hatire hindi agathia komanie na muiretu atahetwo rutha ni nyina na atacokeirio indo icio igogona riria agekirwo hindi akona muiretu arikia kuona muiretu ati ni akinya hindi ya kugurana riu nenda niona muiretu mwega ni akira ithe na mathie na matwiria mona family yo ni njega hindi yo arikia kuona muiretu ri hindi yo niguo muiretu ucio arikia kuracirio na agurarirwa maundu mothe ni ithe ri niguo anengeragwo thiaka ucio wake uguo ni kuga atiriri ararongoririo akorwe no thingu ati kuma hindi yo indo cia nengera nyina ndagathie na kuga komena muiretu ateange migui yake na ngima guo na ke na ndugu cikire cirio githaka ekyo hahe gukohorwa turikirite twari horo wa irigithathi ati ucio ni mwana wa mbere waku agirwo ni mwana ora wa ciara rita ria mbere na ndoro wako mana muiretu ungi ati muiretu ucio ndugu irigithathi riu ri jokio hajuge atire mwana ni inuka na ima kuria kiganda ni akinya mucii ni atongorio ni nyoni iria njega atungwo athingira nyumba aikarira njungwere hari irio ni ithe anengera na thiaka wake anengera nyina ni acoka akaheo irio no curu uyu ri ndugukorwo urugitwo ni nyina ucuru uyu wakoragwo urugitwo ni muirwe kana mutumia ungi wa rika ria nyina na uhoro ucio wonanagia atiriri hena githomo ki haha ati riu atumia aria othe a rika ria nyina ni matuika nyina na nikio urona riu thiko ici ri ni urona mwanake munini athiite akahikia mutumia wa rika ria nyina tondu ndaheirwo kirira kirwa atumia aria othe ni mugiro gukoma na nyukwa atumia aria othe a rika ria nyukwa ri no tanyu uguo mundu hetwo kirira mwanake hetwo kirira ri ndangithie kuhikia muiretu ndangithie kuhikia mutumia wa rika ria nyina na nikio wonaga haria aingira thiini wa nyumba mundu ro wamuheirio wamuhe ucuru ti nyina ona ucuru ndukurugitwo ni nyina ukurugitwo ni muiriwe kana mutumia ungi wa rika ria nyina nigetha agathomithia kona ati riu atumia othe rika ria nyina ni matuika nyina na ri mahea gitio o toria ahete nyina na indo ici ciothe aheagwo gutire kindu atigagia oko ni ucuru aheo no kinya akinywe anine na iria kuheo rugaruria kuheo ari anine no hari undu ungi wina bata muno ati hangikorwo hena hoti mwana uyu umenye kuria itiri-ini ni arakoranira na andu aingi tene andu maruaga na ruhiu rumwe no riu tutingiuga ati ararua na ruhiu rumwe tondu riu no ne araruithio ni guoko kumwe tondu no ko ndagitari ora waruithio no waruithio ri ungi na andu matukanite mari aingi tondu kuri umire mucii wina thahu kuri ukire na maundu make ndiro cia kwao no kuria maruithio ni guoko kumwe na marikomaga handu hamwe uguo hena bata mwana kiumiri gikiari kia gukinya mucii kiambe githahurwo na thahuro yo yari yatatha he mburi athinjagwo muthuri akaruta mburi agathinja mburi yari inuka
tatho ucio ukarwo hara barabara-ini hara ringiriri-ini nigetha mwana akiingira akinyanga tatho ucio ni athahurwo mathahu mothe makuma kuria maria akuire kuria kuma kuria kiganda uguo ukinya hau nake ndagitari akiongerere utana haingira ndagitari niguo ndigakurengeri ndeke tugie na kimenyithia kia wonjoria niguo tuke turikire makiria nui Mugikuyu agikuraga na ngano na nyimbo na kindu gigwitwo mareveta na he handu harikinya handu wigue ero ati woitu ri ai turigo twiru woitu ngi tui ngurunga tuikerie coke kaida gatari kunene. Asanti sana neguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukiingira hau hetagwo ha gũtiri ha twĩ rĩu nĩ rĩinũka rĩu nĩ harĩa rĩu nĩ twauma kahĩ kana ga kahĩ gagĩcokio ihu-inĩ gagĩtuĩka kahĩ gagĩthiĩ ũguo gagĩtuĩka kĩhĩ gatuĩka kĩhĩ gĩkĩhĩra gĩkĩoneka gĩkĩ rĩu hau gĩkinyĩte no nginya kĩrue nĩ athĩnjĩrwo mbũri ya Ngai nĩ ahoya irua ni arua atuika kirui aikara kirui thikũ icio kenda ona 8 muthenya wa kenda ni kuinuka atuika kuma kiumeri rĩu kiumeri hĩndĩ ya gutuika kiumeri undu wa mbere turirikane twetikitie mwana uyu aturana nguo kana cuka umwe na no guinukaga naki naguo no tondu maundu marathi magicenjagia ri ni gukora uguo twataririo haha ni muthuri bote ati ciana citianuka kunene kuko iteri riuma ni handu ha maguru ungithie kiganda giki kia mathingira kia mugwe ni ukora ciana irauma kundu kuraihu muno na makiinuka mekuinuka na njira nyingi ni mokite na indo ta mattress ni mokite na mashuka turai na ki kuo ungithie kuri hindi ya maraumira ni mahoyagirwo twikaga uguo maundu ma mangithie gwikirwo kuria muciiri mamwe tugekira hau kuguo uko ni matura nguruo kana ni muthamaki kana mutonyira woka kuma hindi ya kumira thutha wa kindu kia mbere ni hagia na ihinda ria ndagika nini matinuka tene uguo mainuka tene tumaigaga hanini aciari makerwo ciugo cigana igiri uria meguthii kana ciana ici onokorwo ni meritwo makaririkani no mwana atanoka kumira huri haria mari kuria nyumba thiini mahoerwo ni mahakagwo maguta ma mburi maguta mau ni ma tamara kanitha Catholic metaga charisma ma gwikira ucamba no gemu waku wa gutuika no watuika ki no watuika kiumeri mathie mucie itekweta ciugo icio ciero ciothe ri nyongere kiugo nyoni njega na nyoni njuru njuge na githungu good luck and bad luck niyo meaning ya nyoni njega na nyoni njuru koguo ni kwiriririo nyoni njega ati maundu maku mathie mekitete magirire no he kindu kina bata muno ya kugirwo mwana arikia gukinya haria arikinya kwi nyina ucuro urugirwo kana kiria ari heo ri na atumia acio meho ri ni hari ngemi ni kaguo hindi ya ithemba no hindi ciothe mwana ni arikanagio ngemi ciake na koguo ri nona uigiririki wa nyina wa mwana uyu hari kindu getwo uthingu arikia kurugirwo ucuro ucio kana ni anyua ri kana ni ari ari uthingu ucio ukumenyererwo naki na gutwarwo thingira na nikio mwana ucio agirwo gutwarwo thingira aikare thingira na ikara thingira mundu uri tonyaga nyumba iyo ni mutiri na mutiri uyu wa wake kugikorwo ko ni uria kwagirire nyina ndatwaraga irio ku nyumba ona ngitware kuiga nja kana aigue nja hake mutiri o irio atware ku atware kuria niki uhoro wa thakame ria yarikirie guitika ri mwana uyu ndari arikia ugire ti kuhona ai no ndakiumite gode wega kana kiiga wega onoko twina umu wa mutwe koguo kuria ariona shukuria wake na turauga ni uria kironda ikihona nikiri maundu maingi koguo mundu ahutanagia na maundu macio no ni mutiri na nyina ndakahutanie namo no aigua gwathe njobori ni metikirio
magongona mao ma muciĩ na muthuri mwana ũrĩa rĩ no igiro ukirwo ati ni kuri imaramari ciiraga mundu na ndirahuthira kiugo kiu maita maingi to kimaramari ni mundu utari mitugo ni irathi konia mundu ati kuhura mbiro anake matire mbiro yari airetu ria marua koguo nio mahuragwo mbiro mwanake ndari mbiro koguo rio nikirira uri andu mathia magitukanagia nikio ramenyererwo haha ni mutiri ndagatukanio na irira kana na njuge na githungu wrong instructions todo irira ngeni todo menye tukiuga na githungu tuga atiriri kirira kiria kia handwo hindi ya irua na githiete uguo nginya ithemba agatuga gutuika kiumiri athemberwo atuike mwanake wa mumuri kirira kiu kia handwo kihandagwo kina urikiru munene muno na todo kina urikiru muno tuge na githungu it's a fundamental instruction koguo ri nicio iramenyererwo no ni mutiri uyu koguo wira mwa kiumiri ni kuhiuhirio mahoya matitigaga guhoyo muciari ni guthii na mbere na mahoya uthingu nikio ari thingira gutikaingire muiretu thingira gutikaingire muiretu timoke gucera timocerere mwanake uraruire gutikaingire muiretu nginya hindi ria agarikia guthemberwa atuike mwanake wa mumo ni aria othe maumite magatuika na kia mumo itura-ini mukonaga kwina anake riu matari moneka anake acwa acio nio mumo ha gatagati-ini tigathie muiretu nyina akatwaraga irio nginya ha mutiri athie na mbere kurora mwana uyu cuka uyu twiciragirio kwagirio gukorwo ari ona cuka wake wina binio iria ekirirwo no ni agicenjagia githie bata kana ki kama cio guo cuka ucio ugacoka kurutwo ni mutiri hindi ya kumira umuthi tondu gutire mburi ya thinjwo ya kunina mathahu maria gikorwo tukanite namo umuthi ukindu tungikana na ogikwo raithi tondu ringi makiuma kundu kuri inukire na nduthi ona mau no mathahu mangi megukira nduthi ndu igukuite kuri inuka na ngari yo ingi kuaga andu angi kuo ni Kenya bathi ndo hindi ya kuma ya guthemberwo ri ta tho cio no gitwo hau murango-ini ucio ngiaitirwo hindi ya twerirwo ha hindi makiumira no delay no tware akiuma nigetha agathemberwo ri akinyange riu horo wa irua ni atigani arikania naguo ruo giko kia irua mathahu ma irua korwo ni kurari handu maranyitanire no gwiko tondu ndekeirwo agikinya ringi ki muci no rori ha matha umuthi nikio ndarega guthie tene tondu ni twataririo ni bote ndoko umuthi njuge na githungu challenges iria ciho ciana ici cirathitiri rimwe ringi ta kabete kuu kwanyu ungithie umuthi woe wambire kuria umete ko no korwo no kana kama yeko inuka maguru acio angi othe ni aguthie kundu gwikata kuraihu na mithire no ri kurathi na uhuthu wa mundu koguo he maundu mamwe matangikika umuthi twekaga tene nyambe nginyi hau wega ndagitari ni agweta na ni gutaririe uguo hindi iyo ya tene ya maitha maitu gwathiaga atia no toguo agweta ri no wega tutariria aciari ni atia magirwo gwika kindu kia mbere riu ndigwiciria na no gucario mutumia mukuru to riu ri aciana ici iriuma kuria Valence umoja moka mathie umoja angimoke gukukirira icuga giki riu ura tungenda kuona ati tondu riu ndugithie kuhithia mwana waku he mutumia mukuru ri we waruta mwana waku kuria kiganda tiga kumugereria mikawa-ini muinukie straight umutware mucii waku no ukorwo wi no hoti wa guthinja ngoi mena ya kumuthahura ya igongona ria riinuka wewe no hotiri ani ukuhota guthinja ri njuge we thinja uthahure mwana waku akiingira ona hindi ira ithemba no gugathinjwo tondu ni utana na magongona maya no kinya magikura kwagiriire no ni turera athuri aria mekuri iganda-ini atiriri ni undu wa hihi kugitira mwana ucio hihi ucio wa ciungo matha ucio tari no hotiri athuri kuria ni turamera macarie ngoima ciana icio cikiumira kuria kiganda-ini hindi ithia kuheo ma certificate na kiri ithahurwo athuri metikire guthahura ciana o kuria iganda-ini na ikihakwo maguta na ihakwo na ira nigetha ikiuma ku ikiume itari na mathahu muciari uroka wira mwana waku umucaririe mutiri uria wagiriire mutiri mwega wira mwana waku rucini wamugira
umuinukie straight ginya mucie ndukamugereria handu hangi tondu hata guthie mutware mukawa-ini giti kiraikarira ri kiraikarire mundu rororaganire hwai riu ni anyitwo ni thahu ucio na ni egutwarana naguo twara mwana waku mucie reke atungwo ni kana noko no murwanyira ka marwanyira twara tutunini akingire na rekei tutigithorane igongona ria riinuka tigithorane igongona ria riinuka na igongona ria ithemba tondu mwana uyu ri aima kuria kiumiri giki kuria kiganda-ini ona gitie kirahona riu andu aigire marathii ukabanga o muthenya ucio arainuka ri niguo wamwitira ningi andu ramenya maimire naku andu ramenya thahu uria menaguo wamwitira andu ndari arahona riu na he handu hangi ndonire ati ni oka guthemberwo muthenya ucio akinya makanyitira ithemba na riinuka reke tutigithurane maundu maya reke mwana akinya mucie igongona ria riinuka ekirwo arikie kuhona wega arikie guthiga wega biu na kironda kiume wega biu hindi yo arikie uguo ri ni keithemba rikwo thutha ucio tutigurane magongona maya nacio mureka ithemba ri tariu ndaigua mwana ta ucio riu arutwo kuria kiganda-ini agererio ate ithemba atwarwo kirabu-ini magongona ma ni magongona ma mucie magongona mareke matige gwikirwo irabu-ini ona we utari na handu hi andu mangiikara caria handu hangi no ndugatware mwana waku kirabu-ini tondu kuu nikuo thahu muingi wikuo mwana uyu turenda ndakae kunyitwo ni thahu uguo ri ndauga ni noru ndinauga ithinjwo we wina uhoti wiki uria kwagiriire no we utakiri uhoti ri ona ko ndukiri ngoima ungithahura mwana waku nayo ri thii ucarie nyeki ira etagwo ng'ondu umiringie na tumai mwana akinye ucio no tatha ne guthahuka na riri na tuongerere kuga no nyende hanini nigetha tumenya niki turauga agikuyu mathome kuma kuri Kalenjin Mukalenjin kiumiri gitionagwo ona akoragwo ekunikite uguo no taguo turauga kiumiri giarikia gukinya mucie aikare tae muhingire aikare okuria thigira ndagatuike riu ni atuika ati o muthenya o ucio tata wa Nyandarua nioka agatanyitira tengeria jogo ndakwirire muthuri weho kuria Mombatha ndo ahia uhoro in fact ndikurikana uhoro ucio wa kuria Mombatha mainukia twayagwo uhoro ucio ni Chairman wa Kilifi wa Weru mainukia ciana ri ciana ni ciakinuka ni ara marenda wika ithembo na ihenya wiki umwe na tithiru watuika atiri kamuire andu maheo cai na migate ndugu twika migate no agane yanyiha muthuri akiuga atiriri reke andu maneki migate uyu kiumiri giki akiuga atiriri reke ngire uria kinyina muithigire kihura itangari athuri makiona bana giki ti kiumiri giki ni kiumiri kwe egekire migate magikoro magicira akinya uguo ri aneanire migate akinyitwo agikirwo ngari ni athuri eri na ithe okwe ndagitari kai mundu wahona na hienya ate kai kari ate wa muikire akorwo ni ahota gutwara muithikiri umuthi ithe akimera atiriri mwarehe ihe nduithie ri uyu akiri wa matiraga akiri wa matonyegi uyu agiukire muru na turaga na huko my good kirondo agikote na megukite ithemba kihendagwo mutiri ona gwithio kuria itiri-ini hacario mutiri umwe wa wikara nao kundu kuriku kuu thiini tondu igari uyu ona ndaruite no ni kiehitha kugathia kira ndagitari ni ndari agathia no ragira ngi akimarehaga ona hetwo gitio muno kuria itiri ni mutiri wa bata muno no maroraga wa no mohaga oh my goodness akimoraga ni koguo hinda ri koretwo riheanitwo ria kurora kiumiri thikũ icio ta icio 8 14 21 marungu ma mugiku tutaraga na thikũ 7 ũngĩra nĩ ũkũhota gũthiĩ ciumia 3 utakinyĩte ithemba nĩguo wega makĩria nĩgetha agĩũka ithemba nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩyo ngo yake na itimu hĩndĩ ĩyo nĩguo akaheo onio nĩ ciake koguo rĩ ndũngĩhe mũndũ ũraigua ruo ngo na itimu ndũngĩra wekora mundu uringetwo kugurura ona mujeci magithie bara-ini aringwo ainuka atwaragwo thibitari akeherio bara-ini kundu ngionania mundu tari no camba wa mwiri umuonie ucamba ku hagia na ihinda riu ria kuona ati mwanake uyu
nigetha themberwo kiumeri giki nigetha githemberwo ni ikira thikũ iria ciagĩrĩire no muno mbere ya acio marathi mbere ya thikũ 7 ni mahitia manene muno reke aheo thikũ akorwo ni arĩkia kũhiũhĩrio wega na agĩa na hinya wa mwĩrĩ ona utioke muno guo no wona ũyũ tikĩ kĩrĩa kĩrarĩ gũkũ thamune nĩ njũĩ Friday wengene tũkarĩria mũno ciĩgiĩ ithemba na ithemba nĩ kĩ na rĩkaga atĩa andũ nĩ mararĩteng'erera mũno no nginya rĩkwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ kana no rĩtĩrĩrio na mwaka mũgima agathemberwo niĩ ũrĩa ingĩrĩkomendi rĩ woni wakwa nĩ atĩ mwana arekwo ome biũ na kĩga gĩkorwo gĩ sawa no njuge hĩndĩ ĩrĩa mwana aroka gũthiĩ cukuru kahingũrwo Januari andũ mwana arekwo aikare wega arĩe thigũkũ gwĩkinya kiumia kĩa mũico kĩa Dithemba rĩ tũtanarũga mwaka rĩ hau nĩho ithemba rĩagĩrĩirwo gwĩkĩrwo. Okay, hena ciũria gwenda o hanini tu tucokie jokeria gĩkĩ akauga baba walikosana na mama many years ago. Sasa my small brother anataka kutahiri na baba amekataa kuchukua jukumu. Amesema hataki hiyo maneno. As a firstborn brother ni vibaya nikichukua hii jukumu. Wa mbere okay ndeciria ithe ũcio nĩ Mũgĩkũyũ na ona aya nĩ Agĩkũyũ maroria kĩũria kĩu nĩ njũĩ ararũmĩrĩra harĩa hakĩhĩ gĩkũrũ ta ithe gĩtirĩ kĩrathimo kĩa mwana. Kĩrathimo kĩa mwana okorwo ithe wa mwana ũyũ ndarĩ ho kana nĩ aregete tũgũcoka harĩa twĩrirwo rĩũrĩra rĩrĩo harĩ mama we no angĩkorwo mũtumia ũti mũte tarĩu ũrĩa andũ makiuga nĩ matigana kwediga gĩko gĩtiarĩ ndigano mũndũ mũgurarĩrie twacio aya matiagurarĩrie tondũ ko nĩ mũgurarĩrie rĩ ithe mũnini wa mwana ũyũ rĩ nĩ akuruta wĩra wa ithe tondũ harĩ kũrathima mwana ũguo tugire nĩgetha tugire ũhoro wa kũhoya irua kwĩ Ngai ithe wa mwana mũrathime ona tathite kwĩ mama ũyũ koguo korwo brother ĩno nĩ irenda gũteithĩrĩria rĩ kũngĩaga mũtiri brother no ngũrũ rĩ no imurore no imutire no ndĩngĩruta wĩra wa ithe tondũ ndangĩthĩnja ngoima ya kũhoya Ngai irua ndangĩrathima mũrũ wa nyina ndarĩ na kĩrathimo kĩu koguo macoke kũrĩ mama we ĩyo nĩyo advice koguo oe mwana ũyũ atware kũrĩ mama we kumanagia na hau no atire mutira ta arĩkia kumĩra no amũrorage thikũ icio ciagĩrĩire tũgĩtua atĩ onake nĩ atirĩtwo na ena kĩrĩra tondũ rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nake aruĩire kũ agĩkorwo nake athire akĩrua agĩcoka kwĩ nyina ndarĩ na kĩrĩra kĩu gĩa gũtinda ndarĩ kũgirĩrĩria nĩkĩ tũcaragia Mũgĩkũyũ mũno Mũgĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ wa nyũmba yanyu no korwo nĩ wa nyũmba yanyu rĩ mwena wa mama we ti mwena wa ithe arĩ ũtiri tondũ mwena wa ithe wĩna wĩra wao maũndũ merĩ nĩ ũraiguĩra mũndũ ũyũ tha nĩ wenda agĩre koguo rĩ wĩna ndũrĩ na ũru nake wanyu rĩ ũngĩkamũhĩtithia hĩndĩ wa mũtira rĩ mweyohania na nĩ ta kone gũciarana nĩ ta incest ndiĩra ĩtagwo na Gĩkũyũ nĩ gũthukanĩra thakame koguo rĩ kumutira gwake nakuo kũrĩ ona ũtingiaru kena ũtingiaru ndiramenya kama kũrĩa maikaraga gũgĩkorwo gũtirĩ andũ angĩ no gũkorwo nĩ kwagĩte andũ biũ na matika mathomaga nao ũyũ elder brother kĩrĩ na andũ mathomire nake na nĩ kũrĩ kĩndũ tũreka atĩrĩrĩ haha tũriganĩirwo nĩ kuga kĩna bata mũno rĩrĩa anake marua rĩ kana harĩa twaruĩra ihĩnĩ cia rua rĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno wa irua nĩ kũhe ciana rika na marĩkia kũheo rika rĩ makagĩa na wakinĩ koguo ũkĩhĩ gĩkĩ gĩkũrũ rĩ mwanake ũyũ mũkũrũ ndĩkĩmwĩte ũguo rĩ tũĩ kana nĩ mumo kana nĩ mwanake ũkĩikarĩte rĩ ena wakinĩ wake agĩthiĩ gũcaria twaruire nawe ũkaũndorere my brother no ũhoro wa kĩrathimo magĩre kũrĩ mama we. Okay, ndero tũtigĩtie ndeka cigana ũna na ndenda tu kuma o nja topic hanini
tondu ciuria ni iraingira guku ukauga hai na haria waria haguthukanira thakame. Mi naomba munisaidie because nimepata mtoto wa msichana na my cousin, na kwa sasa nimejua nimekosa. Naweza fanyaje? Ucio uria gwika gutiri thiini wa Gikuyu ni njugira kwekehonia na gutiri thahu ukirite tatha wa mburi. Uguo no ithia akore athuri nigetha arutirwo igongona ria guthahurwo tondu mena thahu. No kuri thahu utangithahurika. Tariu ngithio nyite nyukwa ona Ngai ndangikuohera. Uguo igo ndigwiciria he mundu mugongeru ta igongona guthahura maundu ta macio. Uguo utire ihitia ritangihota kurungwo na utire undu tari kihonia. Ni athia akore athuri aria me hakuhi akwao nigetha ekiro igongona ria guthahurwo tondu already ena thahu. Haya, uga kauga hanjega maybe out of topic, but this is a big issue to me. My daughter has gone to another home as a wife, despite her late husband's family efforts to keep her. They had come to me and paid some part of dowry. Where do I begin? Tumuthuri wa muiritu ni akua na ni okite na agakianjiriria ugurani au muiritu tondu nake ngwicira no amarika manini ire ni athie kungi. Wa mbere gutiri uthoni wa ngorofa ati first floor riu ucoke uge ne nguigirira second floor no nginya uyu gwakitwo thario kindu kia mbere kuringana haria makinyite. Auga something small, tutinamenya something small. Auga something small. Auga something small. Part of the dowry. Part of the dowry ni kuhe makinya makinyitwo. Aiko ni kwarutitwo ruracio runini ri. Ni kuga ni kwari kuranie, ni kuga ni kwari kurute mwate na harika, kuga magatuika thoni na ni kwambirio kurutwo mburi cia ruracio. Taguo ni ndiranyita. Aiko ni gwakinyite hau ri. Mburi cia ruracio. Muiritu atana twika ni athie kuria tondu gukwirwa Gikuyu-ini mbere tene ni guthambio thambagio. Umwe wario a brother cia muthuri wake ri ikamuoya wakirutwo igongona agituo mutumia wake umuthe gutigithio guo tondu nginya kwina maundu kureta human rights mundu na ena kiria right yake ya kihoto yake ya guthie kuria kwenda guthie. No okoro kuria athie atanagurwo ni aria ku arathire ku arenda guthie guikara. Tutharie uthoni uyu wa tene koguo athuri magitwo mamenya atiriri guku ni kwari kuracie kina na kina kuria muthuri ria kuire ri ni tukuya indo citu twareke no igwa ndo acio ni marenda muno muiritu ikare no we ni arenda gwicomoka oko ni marenda ikare aria akwa muthuri ni marenda ikare aria akwa muthuri ni marenda ikare ati they have tried everything they can to keep her but we ni atuite mikwa koguo ni kurarora nutakura muci nionete mundu ungi riu natiketwe nyongerera guo ndagitari haha ri na ni ngoragwo ndi very passionate no horo wigi ugurani na ni nyandikite ibuku ria ugurani wa Mugikuyu ni ndimwita launch sometimes next year jugi atiriri uhoro wa ugurani ri nyambe jugi atiri aikorwo andu acio ni matwarite kindu ri aiga kindu tutitamenya ni kindu part of the dowry no aiko ndaracirio uthoni urotangi uthoni no uthijanwo no funjwo no thoni urotangi irreversible urotangi coka thutha ni muiritu ekurikia mundu muguraririe na akarengerwo kiande iyo ni irreversible thoni cio ndungifunjwo no ikondekeirwo makinya mamo ndagurarirwo ni racirio ri uria gwika ni undu muhuthu ni wathurie gucaria muhiriga wao na maheane giathi kuria kwa aciria azuria muhiriga wao mathie nigetha thoni wari kuo wambitwo ri uthie ubunjwo na ni kwira na mathia makaraniria athuri oria ndundu iria ikarite hindi amokite kuracia ikarwo ndundu ingi nigetha thoni ucio wiki atia kuragwo na wari agikwo ni marenda gukigura mundu uyu uthoni warikia kuragwo ri na ithe na athuri metikanirie riu mucio ucio tutiro thoni oko he kindu kingicokio magicokerio na gutuika mundu ekagirwo mathabu niguo gwikirwo cira munene no thoni ugika atia ugikua mundu ekagirwo mathabu ukona hatie kindu gicokerio ogiko kwanya ni wiciarite ciana marikia gutheria hau ri niguo uria gekwena bata nake ri okeke atia amuracirie ekwambiriria
fresh o haria o mwate na harika njohi ya njurio arikie mitaratara yothe na kiracie na agura arikia kuguraria mundu ucio ni atuika wake na turera andu atirire we utaracirie mukaguo na ukamugurariria we nduri muka waku atuikaga waku hindi ira warikia kumuraciria na ukamuguraria angethia cemanie na mugo amuguraririe na muracirie ni atuika ki na ni worwo ni andu acio. Asante mere kwa heri to ndero akaire tukaranjira tutoke njuge ni ngatho muno ringi ni gutuhe kanya tuhote kwarariria na ruriri na inyui muratuthikiria mwatuona haha maundu ma twaragia maundu ma tithu tuthondekete maundu ma ni mara mekagwo ni maitha maitu agu na maundu maya nimo matumite kuhingicane nikiorona kwina mikomathi nikiorona andu makinyitwo ni ndiro na nikiorona kwina revi maundu maingi makahingicana turageria o gucokia rwi mukaru ututhikiririe uria twakwira ikaguo ko ni ukuhota gwikaguo njigwere matu na ndindiko iri maguru toere bururi witu na atongoria itu ona Rigathi wa Gachagua tumuhoere tono mutongoria witu na ni tuwe tutongoretio ni Ngai ona tungiukirerwo ni thu citu uhotani gukorwo itu thai thathaia Ngai thai no wega muno ngurikia na kuga kuririkania nyakinywa citu o uguo ciana iratwa cia tuhe iratwarwo kiganda-ini oya iritu mumatware mumaikarie thiku cigana ona mumahekirira kia airetu na kirira kia utumia kirira kia mitugo njoke njuge ningwenda gucokeria nake ngatho muno aya itu turerete makaingira ikundi ta kiu njugire kia mawatho na turauga othera mathomete okorwo ni ambote nao mathondeke kia madagitari aya nini tibote aya nini aya angi mathondeke ikundi ya engineers manyitanite wega nginya Meru na kuria kungi nigetha matuike kionereria kiega mwana kio twatwara kiganda raru akauga ngatuika taria tondu ithi maratuona tukurite twina mbui makona koguo mutigo wega mwiritu wa bici gwakwa wetagwo Vivian Wanjiru wa Mwangi anjire no muthe wa thinoro ungeithia geithika muno Vivian ha mundu urangenia muno akauga hai mimi wakati nilitairi nilipelekwa na elder brother my male cousin grandfather and my uncle akoria was this all necessary atoriro gwiria arumia kwa othe yone mwega tonda atoriwo ni atumia kwa ucio ndizondeka atange kinya handu ericuko asante sana ni ngatho nyingi muno mwagithio ni chairman wa gwitwa mwaki wa mwemuto wetagwo Kiaria wa Koigi amugeithia muno mitambo-ini asante sana ni marathomithia gikuyu haria mena chalo na mundu gwitwo Ndugi wa Githuku ni marathomithania gikuyu na hau haitu wira mwega muno muraruta mutindie thayu mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Bye.